Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti, no wakamũira tũthiĩte na mbere na kwaranĩria na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, reke twambe tũthiĩ o nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombasa. Gũkũ tũranyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Francis Madi. Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa Gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ya uge. Tũgũgĩkorwo tũgĩaranĩria na amwe a ene ngari cia andũ kĩũmbe gũkũ, nĩgetha magĩtwĩre o hihi gũthũrimwo kwa ngari cia andũ kĩũmbe marakũnyita na njĩra ĩhana atĩa, na nĩgetha magĩtwĩre o hihi kana nĩ makĩharĩirie na makĩamũkĩrĩte ũhoro ũyũ na njĩra ĩhana atĩa, na magĩtwĩre o uge wao nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa gũthũrimwo kwa ngari ici cia andũ kĩũmbe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Nene. Rĩu ũhoro ũcio naguo nĩ ũngĩ. Rĩu ningĩ mũgeni watũkora na twakĩrigwo nĩ atĩa, tondũ wa rĩrĩ, kuga ngari ya mĩaka 4 rĩ, na ngari Japan ĩtanoka Kenya no ĩkoragwo ininĩte mĩaka 7 rĩ, tũcoke twĩrwo atĩ nĩ mĩaka 4. Ithe tigũkiuga nĩ ngari bũrũri wothe, handũ hothe hena ngari, ona nginya ĩrĩa ĩkuma ũmũthĩ yagĩrĩirwo nĩ kuma ĩthiĩte inspection, na ĩrĩa ya tene ĩkorwo nayo ĩgĩthiĩ inspection. Rĩu ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, icio nĩ ngari mirioni cigana gũkũ Kenya iria cigũkorwo cigĩthiĩ inspection? Public participation tũtineka, tũtinoka kũrio, no watho tu ndĩraiguire anga umanĩte na NTSA. And sisi kama wananchi wa nchi hii tuko na haki ya kuulizwa maswali kabla mambo haijatendeka. Nao kureherwo watho o gũkĩire gũtukire, watho mwerũ ũgoka o gũkĩire gũtukire, watho mwerũ ũgoka, na matho marĩa mothe maroka marakonania na mbeca, gũcoka mĩhuko kũruta, gũcoka mĩhuko kũruta. Mũthenya ũngĩ tũrarĩ ũhoro wa maguta, gũcoka mĩhuko kuongerera. Rĩu ningĩ nĩ gũcoka mũhuko kũruta. Ndaigua atĩa inspection booking nĩ ciringi 200, then kũrĩha nĩ 2000. And you can imagine all these millions of vehicles in Kenya, each car paying 2200. Ici nĩ mbeca nyingĩ mũno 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 mũno. I don't know nĩ cia gũtwara kũ, na ndikwenda kwaria mũno nĩ cia gũtwara kũ, no rĩrĩ, kwa nini tunabebezwa hii mizigo mizito? Hakuna siku tutaambiwa jambo yenye itafanya pesa zetu ziongezeke. Always tunaambiangwa mambo inafanya kutoa chenye tuko nacho, kutoa chenye tuko nacho. In fact, ndio sababu unasikia kila mahali punda amechoka na mizigo mingi sana, kila saa kila saa. Inspection ĩno rĩ, kwaria ma, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkwo, tondũ wa rĩrĩ, mũndũ wĩna bata na ngari yake nĩ amĩkaga service, ikarorwo breki, ikarorwo indo ciothe. Now this inspection, kiwango kĩa inspection nĩgetha ĩpass kana ĩgwe ĩtuĩke ndĩnahĩtũka rĩ, nĩ viwango irĩkũ maracaria? Tondũ ona matigĩtwĩrĩte inspection ĩrĩa mareka rĩ, mararora kĩ kana kĩ, nĩgetha ngari yakwa ndĩkĩmenye rĩu ĩno rĩ, ĩno ona ndibata wa gũtwara inspection, nĩ yagũire tene kana ĩno nĩ hĩtũku. Ona tũtiramenya nĩ kĩ kana kĩ kĩrekwo inspection. Thengiũ, na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra arakiuga ndekuona hena bata wa gũthũrima ngari ici, tondũ ona agĩthiĩ kũrĩa gwake gũkĩheo insurance nĩ agĩkoragwo gũgĩkwo gũthũrimwo kwa ngari iria, na agakiuga angĩkorwo nĩ ngari iria cina ũkũrũ wa mĩaka 4, akiuga ngari kuma na nja cingĩraga cina nginya ũkũrũ wa mĩaka 7. Koguo akiuga nĩ ta ngari ciothe gũkũ bũrũri-inĩ igũgĩkorwo igĩkwo gũthũrimwo gũkũ. Koguo we agakiuga thengia wa gũgĩkorwo mbeca iria nĩ nyingĩ, iria 2000 harĩ gũthũrimwo kwa ngari cia andũ kĩũmbe, akiuga mũingĩ nĩ ũgĩbatiĩ gũkorwo ũgĩkuruhanio thĩinĩ wa maũndũ ta maya. Thengiũ, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gũkũ Gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Francis kuma kũu mwena ũcio wa Gĩcũa-inĩ. Na ngwĩciria mũthuri ũcio nĩ akorwo akĩarĩrĩria mamirioni maingĩ ma Akenya, tondũ ciũria iria akorwo akĩũria nĩcio Akenya makoretwo makĩyũria. Na reke nyambĩrĩrie nawe David, na ũhingũrire na kuga nĩ mwarĩ harĩa rĩciria-inĩ rĩrĩ, na tũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa mũthuri ũcio oria, nĩ oria nĩkĩ gĩkĩ kĩrarorwo, tondũ o toguo atarĩria, mũndũ wendete ngari yake nĩ amĩrũmbũyagia wega, nĩ amĩtwaraga service kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. No hihi ũtũtarĩrie, kũringana na kĩoneki kĩu, nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo nĩgetha kuga ngari nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ? Thengio mũno. O ta ũrĩa mũthuri ũcio oiga, Nĩ harĩ hathondekwo kĩndũ gĩtagwo checklist, na mũkenya wothe akorwo akĩmenya checklist rĩ, nĩkĩ kĩrĩroragwo ngari-inĩ ĩno. Na twambe tuge na ũrĩa ũiguire ndakwĩra nĩ mararũgire mũno, tondũ twambĩte gwĩka kũrora mathabu ma andũ arĩa makuaga na meho. Tũkambĩrĩria na pedestrian, tũgoka ngari cia gũkua andũ, tũgĩũka ngari cia andũ kĩene yarĩ namba nini mũno. Koguo twagĩrĩirwo twambĩrĩrie na harĩa twĩkĩte atĩa, tondũ ũndũ ũyũ wekagwo nĩkĩ? Kũ reduce namba, tondũ namba nĩ ikinyire andũ 5,000. Nĩgetha tũ reduce rĩ, tũngĩambĩrĩirie na ha? Tũrona twambĩrĩirie na kũrĩa thĩ, tondũ ũcio nĩguo warĩ ũkorwo wĩ wa mũico biũ. Twambĩte kũmenya atĩrĩrĩ, pedestrian rĩ, nĩ marakua aingĩ mũno barabara, ĩ tondũ warora namba rĩ, nĩ nduthi kĩndũ kĩa mbere, bodaboda nĩcio itongoretie. Koguo twarĩ tũmenye atĩrĩrĩ, watho wa bodaboda rĩ, watho ũrĩa wathondeketwo nĩ Matiang'i rĩ, tondũ nĩ wathondekirwo na nĩwaigirwo shelves rĩ, twaugaga wambe woywo tondũ wĩho nĩ wahĩtũkirio. Twambe tũtigĩrĩre andũ a nduthi watho wao nĩ warũmĩrĩrwo na ũingĩre. Tũcoke tũke tuge atĩrĩrĩ, arĩa angĩ maroka rĩ, nĩ pedestrians. Tuge atĩrĩrĩ, pedestrians rĩ, nĩ kũ maragũthĩrwo mũno? Nĩ tũĩ Mombasa Road yarĩ the notorious one, na rĩu nĩ tũrona Mombasa Road nĩ yatigire gũtuĩka notorious. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ikĩro iria cioirwo. Koguo tume harĩ pedestrian, twarĩ tũcoke tũke tũmenye nĩ ha hangĩ nĩ matatũ ciĩ namba ĩno, tũtanamba gũka gũkinyĩra kĩ personal vehicles. No rĩu warora mambĩrĩirie harĩa thĩ, ĩrĩa yarĩ ĩkorwo ya mũico, tondũ nĩho mbeca irĩ. Tondũ wona wanyita uge rĩu no wathiĩ kwĩ pedestrian rĩ, mbeca cikuma kũ? Waimũthi kũrĩ andũ a nduthi rĩ, nĩ moĩkaine matirĩ kĩndũ. No mũndũ ũyũ wa personal car rĩ, nĩ oĩkaine nĩ arĩ kanyamũ na kanyamũ gaka rĩ. Ta rĩu korwo watho ũcio wambĩrĩirio ũmũthĩ rĩ, nĩ ũngĩona andũ aingĩ mũno manyarirwo nĩ thigari, tondũ mangĩroka gũkũria inspection sticker yaku ĩha. Sticker ĩno nĩ twamĩarĩrĩirie, tondũ sticker ĩrĩa ĩheagwo ngari yathiĩ inspection worldwide nĩ yeheririo nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga corruption. Already gũtirĩ already rĩu, tondũ ngari ĩno nĩ yekwo inspection rĩ, mũthigari barabara ekũmenya atĩa ngari ĩno nĩ ĩrekirwo inspection? Na PSV na heavy commercial thaa ici gũtirĩ na inspection sticker, na tũkoretwo tũkĩmĩarĩrĩria na tũkoria atĩrĩ, yeheririo nĩkĩ? Tondũ mũthigari hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na mbara ya mũthigari na mũndũ ũrĩa wĩ NTSA. Koguo NTSA nĩ mendaga mũthigari akorwo atarĩ na wĩra araruta, nigetha wona athi arũgama barabara, arũgamia ngari, kĩrĩa angĩrora gĩ gĩcicio-inĩ no insurance sticker, na insurance ikoragwo cirĩ cia andũ kĩene. No gastika gakĩeherio ona ũmũthĩ, atĩ mũthigari no nginya athiĩ system ya NTSA nigetha amenye kana ngari ĩno nĩ ĩthiĩte kĩ inspection. Nĩ thigari cigana Kenya? Nĩ twĩna 4G o handũ, koguo ona thigari itihotaga kũmenya kana ngari nĩ ĩthiĩte inspection kana ndĩthiĩte. Maya marĩ maũndũ mamwe twendekithĩtie makorwo magĩcokio tũtanamba gũthiĩ kũhutia nginya personal cars. Ũũ nĩ ũndũ twambĩte kwendekithia na nĩguo warĩ ho. Rĩu ciũria iria tũkoragwo nacio rĩ, kana kĩũria kĩrĩa tuoririe nĩgetha igoti rĩa Nyĩrĩ riuge nĩ kwarĩ na public participation, tondũ nĩ niĩ ndathiĩte igoti-inĩ, nĩ niĩ gũgĩcoka gũgĩtuĩka nĩ kwarĩ na public participation na indo iria ciothe twĩtĩtirie, ona gũtirĩ ũndũ tuoririo igoti-inĩ rĩu. Na nĩ twatwarĩte mendekithio marĩa twarĩ namo, tũkoria atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria na personal car, nĩ andũ aigana personal car iroraga o mwaka? Ka tũtangĩambĩrĩria na namba ĩrĩa nene, nĩgetha rĩrĩ angĩkorwo piũ piũ bata wa watho ũyũ nĩ kũ reduce accident rĩ, wagĩrĩirwo gũthiĩ kũ? Na ithuĩ kũrĩ andũ marakua marĩ aingĩ. Koguo watho twagĩrĩirwo twambĩrĩrie na andũ a boda boda na pedestrian, tũmenye atĩrĩrĩ, okorwo nĩ Thika Road rĩ, andũ aingĩ mũno nĩ marakua, na nĩ tũĩ nĩ section ĩrĩkũ harĩa hagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩ bridge ya andũ magakĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio mothe magĩrĩirwo mambanĩrĩrie namo tũtarĩ tũroka gwĩ personal car. No rĩu nĩ ũrona thaa ici tũraria nawe, ona kamera ici tũragweta nĩ ciũkĩte, irathiĩ gwĩkĩrwo Thika Super Highway, ĩgekĩrwo super highway. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakuonia atĩ haha wakinya wagĩrĩirwo gũthiĩ 50, na kwĩna watho wa highway wagĩrĩirwo gũthiĩ speed ĩrĩkũ. Super highway is 110 ngari personal. No nĩ woka wekĩra kamera na wanjia gũcharge mũndũ nĩ egũthiĩte speed tondũ nĩ 80. It is not making any sense. Koguo rĩ, reke tũnyite na hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ public participation rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo nginya na mawakiri megũtũtara atĩ mweka ũũ rĩ, nĩ mũgũkorwo mũkiuna kĩ watho. Mwarũmĩrĩra ũyũ, ũũ nĩ watho. No rĩu public participation rĩ, ndakwĩra rĩngĩ, ndĩna list ya o Gĩthumo andũ arĩa mathire, ndĩna list icio ciothe, nĩ twaciĩtirie, twarĩ nacio, nĩcio twendaga gũthiĩ kũneana igoti-inĩ, tondũ nĩ twamenyete andũ arĩa metĩtwo marĩa ti andũ makonainie na mĩtokaa, ti andũ mekĩte atĩa. Na acio rĩu nĩ gwatuĩkire nĩ meka public participation, na tũkĩmera kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa mũkarehe this thĩinĩ kũrĩ andũ, andũ no makarega, tondũ andũ nĩo makoiga tũtiathire kĩ public participation. Ũmũthĩ ũyũ watho ũyũ ũroka, andũ nĩo mangĩroiga nĩ twetirwo na twaiguithanirio ũũ. No rĩu tondũ andũ matietirwo rĩ, ũkũigua andũ makĩnegena there was no public participation. Ngari yakwa wanjĩra ndĩmĩtware inspection, ta ũrĩa waigua mũthuri ũcio akĩũria, ngari ĩno aramĩrutire Japan, nĩ arekĩte inspection, watwĩra ĩkĩrĩ akĩenderio ũguo nĩgetha ngari ĩyo ingĩre barabara ya Kenya, acoke amĩtware ningĩ inspection ĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, that is wasting of money. Koguo ngari ĩyo ĩkĩtwo inspection ĩgĩũka kwendio, mũndũ ũrĩa wendagia ngari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩnengerwo sticker ĩyo agekĩra ngari-inĩ ĩrĩkũ, nĩgetha mũndũ ũrĩa wagũra ngari ĩyo ndagatware ngari ĩyo inspection. No rĩu sticker ĩno ĩraneanĩrwo inspection cia andũ kĩũmbe, ti inspection ya thirikari, tondũ ngari ici cia private ũrĩa ithondekeirwo ti citonye inspection ici 17, nĩ andũ kĩũmbe. Na andũ aya kĩũmbe rĩ, marathurwo na njĩra nĩ mũtaratara ũrĩkũ? Tũraiguire director general ira hĩndĩ ararĩ gũkũ Citizen akiuga inspection center ĩmwe rĩ ĩrenda 100,000. Milioni. Eh? Milioni. 100,000,000 gũthondeka nyamũ ĩyo ĩmwe, inspection peke yake 100,000,000. Nĩ andũ igana mangĩ afford 100,000,000? Nĩ kamũthako gathakĩtwo, nĩ maramenya nĩ mahotete kũiya indo cia thirikari na nĩ maiyĩte mbeca ici. Igũthambĩrio kũ na gũthondeka kĩ fitting center, inspection center, na nĩcio marenda gũthambia mbeca iria moete? Na tũramera tũtarĩ na guoya, na mwatũnyita tũraiga that is a fact, tondũ andũ arĩa manengeretwo nĩ tũĩ nĩa. Andũ acio nĩo mathambagia mbeca Kenya, na mekuoya mbeca ciao mathi meke ma Kenya mũicio. We rĩ, mũkenya wa kawaida wĩna 100,000,000, ndĩrenda ũnjĩre no twĩna andũ mena ma garages ma igũrũ mũno, twĩna nginya ona andũ a matatũ thikũ ici makĩgĩire garage cia igũrũ mũno, twĩna kambuni ciendagia mĩtokaa, ũngĩthi kwao nĩ marĩ ma garage ma hinya mũno. Mararega kwĩrwo ma test ngari ciao nĩkĩ? Ongorwo nĩ mũndũ ũrĩa wendagia ngari ena yandi na ena ngari ciake, angĩkĩheo wĩra ũcio agatestaga ngari icio, akarora ngari ciake, wathi kũnengera andũ ona matarĩ rũrĩra na mwenderio wa ngari, matirĩ ona mahutania na ngari, no bata wao nĩ mathondeke kĩ mbeca. Mbeca. Aha, thank you mũno, bwana David. Maina, ũhoro ũcio wa mbeca iria cigũkorwo cikĩrĩhio ũhoro thĩinĩ wa gũthũrima ngari nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio na njĩra nene mũno. Ũkĩrora mĩikarĩre ĩrĩa ĩrĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ, no gũkorwo atĩ hihi korwo nĩ kwegega 2,000 mũkenya ndangĩranegena, na nĩ angĩrona bata wa gũtwara ngari yake inspection, kana nĩ kũhinyĩrĩrĩka kwa ikĩro cia mũtũrĩre kũratũma o handũ ha gwetwo ciringi mũkenya arona nĩ gĩthima kĩenjwo kĩa andũ fulani makorwo makĩoya mbeca? Thengiũ nĩ kĩũria kĩu. Wega ũrĩa ingiuga nĩ atĩ, na nĩ wega twĩtĩkĩranie, o ta ũrĩa ngwĩrire haha tũkĩambĩrĩria, wĩigĩrĩrĩki nĩ wa mũndũ o wothe. Angĩkorwo thirikari ĩna goodwill na ũhoro wa kũgirĩrĩria mĩtino barabara-inĩ, ona to nginya marĩhie inspection icio. Ngari ya inspection to nginya ĩrĩhio. No thĩna ũrĩa twĩ naguo, ona watho wĩ mwega atĩa, ndũrĩaga gũtũngana na ũregani, tondũ andũ matiratarĩrio bata wa watho ũcio. My mom na my father me harĩa Kĩiregi, ũngĩmerie kũmera makũhe ciringi 2,000 cia watho matathomithĩtio, ũcio nĩ ũgwati wathiĩ kũmatwarĩra. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ watho wothe ũgĩthondekwo, reke tũhũthĩre inoro wega. Baba, ona wathiĩ wekĩra kĩmenyithia ngathĩti-inĩ, ndathoma ngathĩti, nĩ wega kuga ũguo, no ũngĩthiĩ ũigĩrĩre kĩmenyithia haha Inoro, my father nĩ akũkinyĩrwo nĩ kĩmenyithia kĩu. Watho ũcio kuma rĩrĩa waturirwo rĩ, nĩkĩ kĩratũmire? Tondũ andũ aingĩ tũrambũrũrũkire rĩrĩa Inoro ĩrokire ĩrarora ũndũ ũcio, Citizen ĩroka, media ĩroka ĩramũrĩka ũndũ ũcio, nĩho tũramenyire kwĩna kĩihũ tumbĩkĩirwo. Andũ arĩa twĩna ngari tũrambũrũrũka, na nĩkĩo ũrakora watho wĩna ũregani. Thirikari ĩngĩroete mũtaratara mwega mũno, tũtirĩ na ũru na watho na tũtirĩ na thĩna na watho, tondũ ithuothe tũrenda o wagĩrĩru barabara-inĩ. No marauga nĩ gũkũgĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ona ngari cia thirikari nacio nĩ gũthiĩ inspection. Mangĩrambĩtie na cia thirikari, tondũ no ithuĩ no tũrĩkĩrĩte magoti, igoti rĩu mambe marĩhũthĩre kwamba kwĩrĩha. Inspection cia ngari cia thirikari magĩũka kũnginyĩra niĩ ngari yakwa kĩũmbe rĩ, makorwo rĩndĩ ngari cia thirikari ciothe nĩ ciĩkĩte ta nĩ ciĩthĩte nĩ cithiĩte inspection. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ndaiguire ũguo waigua mũrata wakwa David haha akiuga Director General ara defendire kuga atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma makuruhanie andũ kĩũmbe thĩinĩ wa gũthagathaga na gũthondeka iceceni ici cia kũrora cia iceceni ici cia gũceka ngari atĩ nĩ tondũ ĩna cost nyingĩ mũno gũthondeka. Na nĩ ngwĩrire Samburu ndĩrabatara gũthondekerwo icekero cia ngari, na ndirauga ũguo ngĩnyihia kaunti ya Samburu, icekero cia ngari 30 iria ciĩ Thĩka ĩrabatara raini ĩmwe ya ciringi mirioni, maraugire mirioni 40 nginya mirioni 50, raini ĩmwe ya gũthondeka gĩcekero kĩmwe kĩa ngari. Mathi mathondeke raini ĩmwe kũrĩa Samburu ya gũceka ngari iria ciĩ Samburu County. Ũndũ ũcio ũngĩ marauga nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ cionganĩrĩrio ciothe iceceni iria marabatara 117, kĩoguo marongerera iceceni ingĩ 100 igũrũ wa iria ciĩho 17, marauga igũka birioni 4, arabu rĩ birioni 4, birioni 5. No ngĩoya ngari iria ciĩ Kenya kũringana na mathabu ma NTSA makĩria ya ngari mirioni 6 ona ũtaranĩirie na nduthi na tukutuku, harĩa nduthi ĩrarĩhio 200, tukutuku ĩrarĩhio ciringi 300. Ũngĩongerera ngari icio ciothe tũngĩũkĩra ũmũthĩ ũyũ tuge nĩ twathiĩ inspection, thirikari ĩkũingĩria birioni 12. Thĩinĩ wa birioni icio 12 rĩ, maremwo gũthondeka budget ya gũthondeka iceceni ici ciothe 117. Ĩ angĩkorwo twĩna goodwill biũ biũ nĩ watho tũrenda gũthondeka wa kũgitĩra mĩoyo ĩrĩa yũrĩte barabara-inĩ, angĩkorwo matingĩhota gũtenga ciringi birioni 4 kuma budget-inĩ ya bũrũri rĩ, ĩrĩa ĩna tiririoni makĩria 2 rĩ, hakuhĩ tiririoni 3 rĩ, maragĩcoka gũka gũkinyĩra ciringi iria 2000 ndĩnacio mũhuko, iria onani gwĩkĩra ngari ĩyo maguta no gũ struggle ndĩra struggle tondũ ndekĩra ndathũkia budget mwena ũngĩ. Kĩoguo ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, watho ũyũ nĩ mwega, tũtirĩ na mbara na watho, no nĩ ũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ, na to nginya tũrĩhie nĩguo tũtuĩke atĩ tũrahihinya mũndũ nginya muone nĩ aikia thari ĩrĩa ĩtagwo last kick, atĩ tu mũhihinye akorwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, watho mawatho marĩa marathondekwo maingĩ, na tugire gũtirĩ mũndũ ũtangĩthondeka watho, ti mawatho ma gũtũteithia kũingĩ tondũ andũ aingĩ mararora biacara harĩa ĩraingĩrĩra. Gũthiĩ gwetha andũ acio kĩũmbe agũthondeka ceceni ici, andũ acio 70 acio maretuĩka nĩ magwetherwo wĩra. Na nĩndathomire watho ũyũ wothe kũringana na ũrĩa notice ĩno yaheanirwo, atĩ we niĩ okorwo nĩ nyendagia ngari kana ndĩna ngaraji yakwa, ndihetwo hinya wa gũthiĩ gũikia ihoya rĩa gũkorwo ndĩna gĩceceni gĩakwa private gĩa kũrora ngari, kũ inspect ngari. Nĩ acio hihi tũtarerwo nĩo o ũguo mũrata wa kuga marenda kũhingũrĩrwo nduka. Nduka ici 70 rĩ nĩ ene, tondũ ici nĩ nduka irathiĩ kũhingũrwo. Na nduka ici 70 rĩ, kũringana na DG mũthenya wa ira kũrĩa Citizen ũrĩa araugire rĩ, atĩ nduka ici twahingũra 70, 1000 nĩ ya thirikari, 1000 nĩ ya mwene nduka. Hau nĩ tũrabatara gũthathaũrĩrwo wega na tũtarĩrio mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo mĩega. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga na ingĩrĩkia point ĩyo, nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa othe moĩ mawatho maya magĩthondekwo matigetĩkĩre gũkomerera na kwenderio guoya kwa ihinda rĩrĩ, mathiĩ ma challenge magoti-inĩ. Nĩ tũronire igoti mũthenya wa ira, nĩ tũronire thikũ cigana ũna cira ũtwarĩtwo wa kwaga kwendia share cia Safaricom. Rĩrĩa igoti tu rĩreheririe kawatho kau, tũronire mitandao-inĩ share nĩ irendirio mũthenya wa ira. So nĩ tũrabatara mĩtaratara ĩrũmĩrĩrwo mĩega na tũtige gũthondeka mawatho ma kũherithia mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrĩku, ũmũhinyĩrĩrie biũ nĩguo ũhote kũmwaka. Thengio mũno, thengio mũno Maina wa Macharia kuma kũrĩa mwena wa Thĩka. Mwĩroreri, tũgĩthiĩ na mbere na gũtarĩria maũndũ megiĩ itanya rĩrĩ rĩa NTSA rĩa gũthũrimaga ngari kĩũmbe, nĩ ciũria nyingĩ mũno irathiĩ na mbere na kũrio, na reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nake Haron akorwo akĩaranĩria na wakiri o ũndũ ũmwe na mũnyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa ngari, tũkĩigue kana o makĩrĩ na anja ya ciũria ici. Haron. Nĩ ngatho Gathoni, onao ndĩraigua tarĩ o gũkaya marakaya na gũgĩtetia watho. Na he mũndũ ndona message yake Gathoni, auga atĩ ikinya rĩrĩ rĩa thirikari nĩ gũkama mũkenya na mahehu. Ndiũĩ Gathoni kana nĩ wanyita ũguo nĩ kuga atĩa. Ũguo nĩguo akenya marauga. Ndona mũndũ ũngĩ atũmĩte ndũmĩrĩri nene mũno hau ũguo agĩtarĩria. Agĩtarĩria ũrĩa thirikari ĩrĩhagia magoti kuma kũrehe ngari kuma nja wa bũrũri gũka nginyagia kũrĩa gĩcukĩro-inĩ, gũcoka gũka gũkũ ũkĩgũra spare parts, ũgatuĩka atĩ harĩ ciringi 100 ũrahũthĩra kũgũra spare part ya ngari, ciringi 16 irathiĩ gwĩ thirikari. Maguta namo ciringi 40 harĩ ciringi 100 cia maguta nĩ cia thirikari. Agakĩũria thirikari, mwarĩkia kũngania mbeca ici ciothe, barabara cihũrĩte marima, gũtirĩ bumps, gũtirĩ signages, gũtirĩ kĩrĩa rĩu kĩho, ona nĩ kamera icio bwana Maina na bwana Kĩarie matarĩria, iria cihithĩtwo kũndũ barabara-inĩ, kũndũ andũ nginyagia mataramenya. Bwana Eric, tondũ wĩ ũmwe wa andũ arĩa marehaga ngari, ta tũtarĩrie ũhoro ũcio, especially wa magoti, nĩgetha tuone hihi gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mũkenya ona akĩendaga hihi watho ũgĩkinyanĩrio wa gũthũrima ngari nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri barabara-inĩ aigue ruo. Nĩkĩ kĩratũma aigue ruo, aigue atĩ ningĩ haha hena igoti rĩngĩ? Mũkenya ũcio mwene ngari aigua hena igoti rĩngĩ, nĩkĩ kĩratũma aigue ruo? Nĩ magoti marĩkũ mangĩ akoragwo ang'ethanĩire namo ta rĩu we ũgĩkarehe ngari kuma nja nginya gũkũ? Ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩ ta rĩu, for example, waria na ta rĩu ithuĩ nĩ tũdealaga na customers arĩa marauma mabũrũri ma nanja, tũmetaga returnees, kuma mabũrũri ma diaspora, na rĩmwe nĩ ũgũkora mũndũ maybe arauma bũrũri wa America kana wa Britain, kũu aratwarithagia ngari hihi, for example, tũheane example, hihi aratwarithagia ngari ta Toyota Prado kana Toyota RAV4, na nĩwona ona kũrĩa no akĩmĩgũrĩte, na ona kũu amĩgũrĩte nĩ gũkĩrĩ thirikari, na ona kũu amĩgũrĩte nĩ gũkĩrĩ services iria ciheanagwo na thirikari, na aingĩ ao nĩ matuĩkaga a kũgega maringithania ũrĩa magũraga ngari ĩyo mabũrũri mau developed na ũrĩa tũramera ngari ĩyo ĩrauma gũkũ, na makĩria nĩ atĩ tondũ kũrĩa arahota kũgũra ngari ĩno ĩ njerũ, no gũkũ tũramwenderia ngari ĩno ya mĩaka 7 kana ya mĩaka 6 kana ya mĩaka 5, no agakora thogora wayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ nĩ ĩrathiĩ nginya ĩkagĩa goro gũkĩra njerũ. Igũrũ gũkĩra ũrĩa ĩrauma ĩ njerũ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa. Na ũtiganu nĩ ũrĩkũ? Tũkĩmerethera, ũtiganu ũkagĩra tu ũhoro-inĩ wa magoti, tondũ nĩ ũgũkora mũgũri wa ngari thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gatagatĩ wa kũrehe ngari ĩyo kuma Japan ĩkinye Mombatha, rĩu kuga nĩ ũrenda kũheo registration number na ũheo no logbook, nĩ harĩ na maruta maingĩ mũno magayanĩtio na magetwo marĩtwa tofauti, no atĩ ona metwo maheo marĩtwa tofauti, thutha mũtheri no kĩ no iruta, tondũ rĩu nĩ ũgũkora nĩ ũrarĩhĩra customs, nĩ ũrarĩhĩra VAT, nĩ ũrarĩhĩra maũndũ ta railway levy, nĩ ũrarĩhĩra kĩndũ ta radiation, nĩ wĩkire inspection kũrĩa Japan, nĩ ũrĩhire marine insurance. Hena maruta maingĩ mũno thĩinĩ wa ngari ĩyo ĩmwe ũtarĩ ĩrakinyĩra mũndũ ũrĩa ũkaga kũmĩgũra nĩgetha eke atĩa, amĩtwarithie. Na tũkauga atĩrĩrĩ, na nĩ ihoya tũngĩhoya atĩ thirikari ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahota kũhe andũ mbia mĩhuko-inĩ yao, nyita ici, nyita ici, nyita ici. Ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya gũkũria economy, no nĩ harĩ policies iria thirikari ĩngĩthondeka cia kũhũthia mũrigo wa cost of living ya kũrĩ mũkenya, na nĩgetha mũndũ ũcio kũgũraga ga Toyota Probox ga gũthiĩ gũkua mboga kuma Kĩnangobu, handũ ha gũthiĩ kuoya rũni ya ciringi 1,500,000 ya kũgũra Probox, angĩhũthahũthĩrio mũrigo wa magoti ma ngari ĩyo rĩ, ekuoya rũni rũnini, nĩ ekũhota kwandĩka mũndũ wa wĩra wa kũrĩma, nĩ ekũhota kũrĩhĩra ciana ciake thukuru, nĩ egũkorwo ena spending power, na akorwo na spending power ĩyo rĩ, koguo athiĩ harĩa athiĩ kwenjwo kana gũthondekwo saloon kana kũgũra nguo ciake rĩ, ũguo nĩguo tũkũhota gũthondeka economy itũ ĩtuĩke ĩ vibrant. No to ũguo athuri arĩa me mwena ũrĩa marauga, twathondeka economy ĩrĩa ĩrateithia andũ 10 harĩ andũ 1 million rĩ, tũgũkorwo tũkĩerekera handũ horu mũno, tondũ ũgũkorwo na population ya andũ aingĩ matarĩ na mwĩhoko, me desperate, ciana ciao cingĩre maũndũ-inĩ mokora. Nĩ ũrona maũndũ marĩa mena ugunism. Koguo nĩ tũgũbatara gwĩciria ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo decentralizing our economy, kana ku make sure atĩ indo iria ciĩkuo thĩinĩ wa bũrũri nĩ irakinyĩra andũ aingĩ. Ta rĩu example ta ĩyo ĩraheanwo ya inspection centers, nĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo na inspection centers 70 thĩinĩ wa bũrũri wĩna ngari 6 mirioni? Nĩ 17 kana nĩ 70? Iria ciĩkuo thaa ici nĩ 17, marenda kuongerera ingĩ 70 nĩgetha cituĩke hihi 87. No ũngĩrora wega rĩ, indo iria cibataranagia kũrora ngari Kana nĩ njega kana ti njega rĩ, no indo iria garaji karĩa ke Murang'a taũni, kana garaji ĩrĩa ĩ Nyahururu, kana ĩ Naikuru, kana ĩ Kericho, mũndũ ũcio wĩna garaji ĩyo nĩwe twagĩrĩirwo gũ promote. Tũmwĩre atĩrĩrĩ, tũrenda ũgũre macini ĩno tondũ already we wĩna infrastructure, wĩna skeleton ya kĩrĩa tũrenda na wĩna ũgĩ, na wĩna ũgĩ rĩ, na wĩna aruti a wĩra rĩ, tũrenda ũthiĩ wandĩke mwanake ũmwe ũthomeire JKUAT ageka automotive engineering, ũmũgũrĩre macini ĩno na ĩno ĩngĩ na ĩno ĩngĩ, ahotage gwĩka inspection arĩ we. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ona watho ũyũ woka rĩ, to gũtũteithia ũgũtũteithia tu kũ improve wagĩrĩru kana safety ya barabara, nĩ ũgũtũteithia nginya gũthondeka mawĩra ma ciana citũ na andũ aitũ. No nĩ ũkũmaka no ũkore ta rĩu hihi inspections icio tũkwĩrwo tũthondeke, ona no andũ no ũkore andũ nĩ marehwo kuma bũrũri wa nanja mamũroragĩre ngari, maũndũ marĩa tũngĩkire na ciana citũ iria cirauma haha KIST, Kiambu East, kana polytechnics iria ingĩ twĩ nacio, arĩa mathomeire maũndũ ma ngari, au nĩo twagĩrĩirwo kuoya rĩrĩa twakinya atĩ na mana manyu tũrenda kũrora ngari citũ, nĩ mekĩrwo ndege, nĩ matwarwo Japan ĩyo, kana matwarwo China ĩyo, kana matwarwo Britain ĩyo, nĩ mathomithio ũhoro wa ngari iria a Kenya maragũra, macoke macokio gũkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ, merwo rĩu we ngaraci ĩyo ĩ hau ũguo Murang'a, ngaraci ĩyo ĩ hau Karatina, ngaraci ĩyo ĩ hau ũguo Gĩtengera, we nĩwe inspector witũ, nĩwe ũrĩtũroragĩra kana ngari ĩno nĩ kĩ, kana nĩ njega kana ti njega. Koguo no njuge policy ĩyo nĩ yagĩrĩirwo kũrorwo, ti njũru, no ũrĩa ĩrenda kũ implement wo ndĩgũtũteithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na o ũguo athuri arĩa marauga, ũngĩra andũ nĩ ũraruga cabaci, hena makinya marĩa megĩrĩire kuona ũgĩkuoya ma kũruga kĩ cabaci, mone nĩ wagũra rũgĩo, nĩ wagũra mũtu wa ngano, nĩ wagũra maguta, ĩ tondũ nĩ moĩ ũrĩa cabaci ciĩkaga atĩa, cirugagwo. Haha tũrerwo atĩ tũrenda kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩ barabara-inĩ, no twarora makinya marĩa maroywo rĩ, tũtirona magĩtwarana na maũndũ marĩa twĩgĩrĩrĩire mekwo nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino ĩrĩa ĩ barabara-inĩ. Nĩ tugire mĩtino mĩingĩ ya barabara thĩinĩ wa bũrũri witũ mũno nĩ ndereba, wa kerĩ nĩ barabara, wa mũico nĩ ngari. Koguo tũngĩraria ũrĩa tũkwamba gũthomithia matereba maitũ wega, twaria ũrĩa tũgũthondeka barabara citũ wega, cikorwo citirĩ na mĩriko tũterĩgĩrĩire na maũndũ ta mau ũguo, na maũndũ mau mothe nĩ mekũnyihia mĩtino barabara-inĩ. Koguo tuge ti mbara tũrenda, tũngĩenda kwaranĩria na andũ arĩa me thirikari-inĩ, twaranĩrie na andũ arĩa me NTSA, ira nĩndĩrakenire mũno ndĩronire my brother Director General akĩaria, na nĩararirie maũndũ maingĩ mũno mega, no nĩ tũgũkena tondũ nĩ arambire kũrũgamia watho ũyũ, na tũmwĩre tũrenda gũikara thĩ twaranĩrie, tondũ o ũrĩa tugire Kenya nĩ mũciĩ mũnene witũ, na o ithuothe tũrenda kũigua twĩ accommodated, atĩ gũtirĩ mũndũ ũrathondeka watho wa kũhinyĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ. Thank Nĩ you. ngatho, nĩ ngatho mũno Bwana Eric. Nelius, twaiguire ona hĩndĩ he hĩndĩ gwa proposetwo igoti rĩngĩ rĩmwe rĩa marĩa mararakĩte andũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, igoti rĩngĩ rĩendaga kũgũthwo thĩinĩ wa ngari, na gũgĩtuĩka ngari nĩ factor ya production, especially ngari ciothe nĩ iteithagĩrĩria gũkũria bũrũri, so in essence factors of production citibatiĩ kũgũthwo magoti maingĩ nĩgetha citeithĩrĩrie gũkũria bũrũri. Ona ũtarĩ mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria na economy rĩ, hĩndĩ ĩrĩa thirikari yauga rĩu atĩ ningĩ nĩ ĩkũrĩhia on top of maguta marĩa mararehete thĩna na no marehete thĩna bũrũri-inĩ matiragũrĩka, ũgakora ningĩ rĩu ningĩ ĩrenda kuongerera igoti rĩngĩ igũrũ rĩa igoti rĩrĩa rĩrarĩhwo rĩa maguta, VAT gũkorwo ĩ igũrũ ya spare parts na indo icio. Rĩu kuona thirikari ta ĩrathiĩ handũ ĩkahĩnga igeria rĩa gũkũria bũrũri na gũkĩria andũ arĩa me gĩkĩro gĩa thĩ. Hau nĩ ma, tondũ ũnona mũndũ ũrĩa economy thaa ici ĩhwana ĩ, nĩ atĩ andũ rĩngĩ thirikari ĩrona ngiri kana 200 ma nduthi marĩ mbeca nini, makona ngiri 2000, 500,000 nĩ mbeca nini. Okore mũndũ ũrathũkũma mbeca, nĩ tuge harĩa ũrathiĩ, mbeca iria ũgũtũmĩra gũthiĩ, iria ũkũrĩa, wĩna ciana ciĩ cukuru, maũndũ maingĩ nĩ marahwanĩka ũndũ nginya mbeca icio ũkũigua nĩ wahinyĩrĩrĩka. Na mawatho ĩ, matibatiĩ gũkorwo marĩ ma kũhinyĩrĩria andũ. Ona ũyũ ũgĩthondekwo na kũrĩ kĩndũ itanagweta mabatiĩ gwĩka. Magĩthondeka rules ta ici na regulations nĩ mabatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo regulatory impact statement. Ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mangĩona watho nĩ kũrĩ mbeca kũrĩ cost cikũ affect community, nĩ kũrĩ mathogora, kũrĩ indo community kũ affectwo na nĩ kuma mĩhuko ya andũ ĩ, nĩ mabatiĩ gũthiĩ meke analysis, meke mathuthurie mone atĩrĩrĩ, mbeca ici tũrageria kũruta harĩ andũ ĩ, na kĩrĩa tũrenda gwĩka ĩ, nĩ kĩra benefit, nĩ ta cost benefit analysis. Nĩ njũĩ nĩ technical, no nĩ kũrora atĩrĩrĩ, nĩ tũrageria kũ reduce accidents na haha ĩ hena andũ tũrageria nĩ makũruta mbeca nĩkĩ, nĩgetha tũ ici igĩrĩ cikinyanĩre ĩ, nĩ atĩa tũngĩkinyanĩria ĩno ya kũnyihia mĩtino mĩtino na andũ matikahinyĩrĩrĩke. Matikahinyĩrĩrĩke mbeca. No ũngĩrora nginya makĩthondeka ta ũyũ matineka ũguo, tondũ nĩ mabatiĩ gũtuĩrĩria na mone biũ matinahinyĩrĩria mũndũ na nĩ mahota gwĩka indo ciao, ti atĩ kĩndũ kĩmwe gĩkorwo nĩkĩo ũnyihie mĩtino no no ũrahinyĩrĩria andũ. Nĩ batiĩ gũkorwo hena balance. Okorwo nĩ mbeca ĩ ona nĩ tũrĩhaga kĩrĩa icio ciothe wagweta ĩ, nĩ tũrĩhaga tax icio ciothe, cirathiĩ kũ? Angĩkorwo mwaka mũgima birioni 12 ti nyingĩ kũrĩ thirikari, tũraruta mbeca icio ciothe, nĩ matũmĩre magoti maya mangĩ matige kũhinyĩrĩria mũndũ haha kĩũmbe. No ĩyo nĩkĩo kĩndũ mabatiĩ nginya gwĩka mbere ya marehete watho ũyũ. No rĩu tondũ matiekire ũguo, nĩkĩo mataramenya o marona o maikarĩte bamenya arĩa mandĩkaga rĩngĩ maikarĩte kũrĩa boardroom, marona ah, ngiri ti mbeca nyingĩ, 2,000 o 2,000. No harĩ mũndũ ũrĩa mũhinyĩrĩrie harĩa thĩ, mbeca icio nĩ nyingĩ. Ona mũndũ ũcio wa nduthi wamwĩra 500 akuona nĩ maingĩ. Na rĩngĩ aratwara 100 mũciĩ mũthenya na no cio ararĩa. Nĩ ngatho, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria harĩ we nĩgetha tũranie. Nĩ twaigua David Kĩarie, andũ a road safety makiuga atĩ nĩ manyitire itemi thĩinĩ wa gũka na rĩciria rĩrĩ, no thutha ũcio magĩcoka magĩcengwo makĩehera kĩwatho. Andũ arĩa me originators a idea macokete makeherio, no ma challenge ũndũ ũcio hihi igoti-inĩ, na mangĩ challenge hihi kũngĩthiĩ atĩa? Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra hau kĩwatho ũrĩa hangĩthiĩ na mbere, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba tũikĩrie tu nĩgetha tũtemerwo matemo ma mohoro nĩ Gĩtonga wa Wambũi, tũcoke tũcokererie.